Maya ni mohoro maria marahanika githagia thaa mugwanja citagwo Catherine Wambui wa Mugomi icanjama kuoneka itura ria Kimende thutha wa kĩrĩba kĩa mũkũrinũ ũmwe kũgarũrũka kuma rangi wa hwaiti na gũtuĩka mũirũ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ũhoro ũyũ nĩ tũmenyithio nĩ njĩra na njĩra ndikĩru nĩ mwandĩki witũ Mwaganu. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũrarĩ gatagatĩ ga Sirikwin aingĩ agĩteng'eranĩtie nao makĩũrĩra mbura ndĩgathambie marangi ma kwĩgemia gũkũ andũ makĩrigwo nĩkĩ kĩratũmĩte ateng'eranie nao. Na hau nĩho hitho ĩrahithũkire atĩ mũkũrinũ ũyũ akoretwo akĩhaka coka ithenya rĩa kĩremba. Ũũ nĩ thutha wa rangi wa hwaiti kwambĩrĩria kũnyũrũrũka ũthiũ-inĩ wake, na hau kĩremba kĩratuĩka kĩirũ thutha wa coka gũthira mũtwe. Ũhoro wa na gĩkinyi hau mũndũ ndarĩ mĩhere ya ũhoro, niĩ no ndĩratuĩkania werũ. Njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara.